Thengiũ muno makiria na twina Njeri Kahiga uria ni mutongoria wa Mbeũ Njĩthĩ. Njeri, good morning. Thengiũ muno. Yes, umire Nyandarua rucini rũmũthĩ kana? Ndimire Nyandarua, ndirauma Nyandarua mũthĩ kĩroko, ndirokĩte ira. Okay. Yes. Karibu sana. Thengiũ muno. Nyambe njokie ngatho muno kũrĩ Kameme na nĩ ũndũ wa gũtũheaga kanya ta Mbeũ Njĩthĩ na muno ta Gen Z ukaga na guciraga siasa. Yes. Na nyambe ngeithie mwiroreri wa Kameme handu hothe aruma na muno makiria aria maigua ruthiomi ruru rwitu kirimaini na muno andu akuria gwitu Nyandarua na ngwire otoguo my panelist auga okorwo he andu mendete guthikiriria every time when we come to do debate ici ni andu anduthi na muno andu atuktuk na tutumageithie othe na atumia mama mboga mundu wothe ukoragwo handu maundu-ini make kiroko akatua ceceni ya Kameme, ceceni ya kwenda guthikiriria maundu-ini megie siasa. Tumucokerie ngatho muno na tumugeithie na njoke ngikwire ithui andu a Nyandarua turi na kiha muno kiroko kio muthi tondu we have a case of a very twina mwana uranyitirwo kia hinya na aracoka aroragwo kuria mwena wa Karau na tugacokia ngatho tondu muratuthomeire mohoro macio murakira bururi uria maundu maikaire no turi na andu mena kiha na muno makiria ndaririkana ati CS wa Interior miario ria arakoritwo akiaria o some few hours before that riu ni turaigua turi andu aria amaku tondu twita bururi taigwa no tugukorwo tukidiscuss maundu ma defilement maundu ma kuragana you know, but again riu ni raturehe situation ini ya kuragia atiriri agikorwo thirikari yo yenyewe ni iraka ciiko cia gucungirira ikuuri thirikari no tugukihoka ituhe kihoto andu a Kenya angi moraga a Kenya angi agikorwo na thirikari yo yenyewe ni iranyita itemi nene muno hindi ya maandamano andu magate mioyo koguo it's a very hard balance that we are trying to look for no ngakihoka andu a Karau na andu a Nyandarua na mundu wothe uranyitire ndeto yo handu ari ngoro ni cigukihorera na tukiuge kihoto gikionekane na tugakihope andu ni magukorwo makiuninira gwetagwo kunira kanua ki tondu riu miario imwe kiuma kuri anene ta CS wa Interior gucoke kuhanike maundu ta macio ri ni kurahana ta turahe perpetrators protection kana tukamahe hinya wa guthi na mbere wika maundu maya tondu thirikari ni rakiuga matikihanikaga koguo ni kieha kinene muno kuma Nyandarua no muno makire tugagicokia ngatho ni tuhetwo ngima wa mwiri na tugakiuga Ngai wa muoyo ario giteine ni agutunyitirira tondu twakihoka as we continue tandu a Nyandarua na andu a Kirimaini maundu ni maguthi macenjetie na magagucenjia ni tukumacenjia sure ni ngende kuigwa mawoni ma Castro megie ndeto iyo uhoro wigie mierio ya minister wa ugitiri wa thiini thutha wa riboti yo kurekererio ati undu wa mbere kuga ti kwamba gukira kuona kana uthuthuria ni ubatie gukorwo gitafanio tumenye kana ici ni ndeto cia ma. Undu wa mbere kuga ni ati ni guthukirio turathukirio ritu atake ta bururi wa Kenya na ni turakorwo tukiona nginya ona ciiko cia femicide njoragano cia airetu na atumia cikiongerereka muno makiria thikũ ici. Mawoni maku ni marĩkũ rĩrĩa kuigua mawoni miario teno Castro? Wa mbere no nyende kwira ona family ta icio cikoretwo igitangwo ni maundu ta macio pole na makirie nginya riu tondu tocio rahanikire kuria Nyandarua ni undu wa magigi nondu ta bururi tutangienda ringi gukorwo ni turawaria kahinda ta gaka uguo na century 10 uguo undu ukoretwo ati nginya girl child ni protectetwo ni katiba maundu ta macio ma abuse na maundu ma gukorwo ati ni arakorwo na maundu ma sexual harassment ni maundu protectetwo na ngejuge thaici tukahinda-ini thirikari kindu giothe reka no ku defend in everything tondu thirikari is so much exposed ati nginya no matirahota kuona mahitia mao every time marakorwo no ku defend it is very sad ati cabinet secretary wa Interior ati wabici iria muno twihokete gukorwo ikiiga ugitiri wa thiini na welfare na affairs cia home affairs citu cia guku Kenya ati ni oroka kuga ati media international media ta ya BBC ni gututhukiria irathukiria Kenya ritwa no ndigwo muno gukorwo kurigwo no ndigwo muno ni kumenya
gitumi kinene muno kia BBC gukorwo ati kaundu karia ingira choose guthukiria ritwa Kenya ritwa nayo ni kaundu ka gukorwo ati hena young underage girls marakorwo ati ni marakorwo ati makiumira barabara kana kweyendia kimwire thiini wa kuria mai mahiu. It is very very sad ati handu wa kwamba tuthuthurie twambe tumenye ati kana kwina uma wa ndeto iyo ithu turamba kwamba kwaria kwamba kuregana na uhoro ucio tutanamba gukorwo ati ni turageria gukorwo tugikinyira kaundu kau kinyikana gukorwo ati ni turathie into the ground na tukorwo tukimenya ke to ndiraigwe governor ni aheanire policy yake na kuga kisiteyori. It is very absurd gukorwo ati ni arahanika thiini wa county ya Nakuru na no amenya mai mahiu ni kundu gukoragwo kwina business sana sana ya gukorwo ya logistics na transportation long distance na ni uwe maundu ma long distance ni maundu makoretwo makiassociate na maundu ta macio guo no nyende muno cabinet secretary na thirikari yambe yo ikinya ria gukorwo ati ni rathuthuria allegation iria ciaheanirwo ni BBC ri yambe ithuthurie no ti gukorwo ati cabinet secretary ni ambia guthie kuheana mikana na gukorwo ni araregana na undu tocio atari arathuthuria uguo ta cabinet secretary ni ambite akafail tondu thaici ministry citu handu akorwo igitungatira muingi kana ikorwo welfare ya muingi niyo itwikite niyo PR machineries cia gukorwo ikirani PR cia thirikari gukorwo ici in defense ya thirikari nginya kaundu kari ithu tureyonera a Kenya na maitho gitukona gatirathie wega no ureigwa cabinet secretaries kana ministry kana thirikari into position kana into defense ya undu tocio tukakirigwa atiriri umuthi agiko ithuĩ a Kenya tutiri na mundu ratugitira ri na uria twihokeire atugitire ni thirikari na niremetwo ni gutugitira ri ithuĩ tukiri au tukugitirwo nia ni horo wa kumakania muno makiria na tukehoka ati thirikari ni gukorwo ikirungirira mamwe ma maundu maria iraria hihi na maria ireka. Reke tukorwo tukiingira horo wigie mwena wa mungethaniro Jerry. Mungethaniro muhana atia? Itanamba gucokia cia mungethaniro ndita mutongoria mutumia no jigue itanaiganira ingiaga ku mention maundu macio ma mai mahiu because I can tell you undu uria utumaga ngoro yakwa irakare muno no undu uria undindikaga muno ngenda gutwika women rep wa Nyandarua county tondu I am yet to understand ati days, weeks, months after BBC maruta report ati ciana citu cia below 18 minors ni ciranangwo ni andu a metagwa dereba magendo aria makoragwo mwena wa mai mahiuri tutie turona abunge atumia kana tukaigwa uge wao yet itaici cia women rep cirehagwo cia affirmative action tutie turaigwa magitikira atiriri ni kwarehwo documentary ona to nginya metikire mahitia meho no meke a substantive media address kana maraizi ciuria bunge mauge atiriri uthuthuria ni wikwo na mundu uria kunyitwo acio atumia aria marendia ciana citu moerwo ikinya no korwo ni undu wa siasa korwo ni impeachment ya Rigathi wa Gachagua irenda gucokerwo atumia acio ni ukumona makiaria korwo turerwo twici tuge ko ni maundu ma siasa atumia acio marorio tariu ni ramonire hindi ingi marari haha uguo makiaririria ndeto cia president agani tutam agakindiki aheo gitio. How do you have the audacity weta mutumia mutongoria we thiini wa bunge kana we mundu mucaguro no kono mubunge ya gukira riria documentary tewerekwo onokorwo thirikari ni renda ku defend undu ucio ri ta mundu tondu ithuothe twina ciana cie muci twina ma sister maitu twina ciana iria tutigagira nginya rimwe arutia wira na rimwe ni ukoraga atiriri maundu maya ni marahanika onokorwo thirikari ndikwamba kuoya the blame tondu tutingitekia na ithuĩ tumamenererie uthuthuria utari urekika na ugatwika ni ng'ania na ng'ania. We can't paint the whole government in one brush. No ni ndiraigua kieha ati gutiri atongoria atumia mari marariririo undu ucio no maundu megie siasa merwo marugame mathiruke maine dayasini ni marahota no gutiro ya kamero akoria atiriri ciana cia mai mahiu ri tugwika atia kana moria atiriri aikorwo BBC irakinyire mai mahiu ri kuria kungi BBC itakinyite ri tungika atia tondu umana kihoto ni riri if there is rising defilement ni kuga sex trafficking is happening either willingly
na aria marega gwika maundu maya willingly ri nimo maragakora magikwa atia magikwo defilement ati mundu ucio aga mwana wa rika riu tondu mwana ta ucio ndetikiririo nginya gu consent ni watho mwana ucio ndari na uge wa matua ta macio angikorwo mana kihoto ri turona video ini andu a ngari cio magoka makariha 3,000 atumia acio makanengera ciana 50 yani turendia ciana thogora unyiheire iria ritemwe tucoke tuigue he atumia me bunge marakira ni undu wiruo muno na njugi atiriri ngirikiriria muciari othe wi mucii na mwana wa muiritu kana mwana wa kahi tondu na ciana cia tutuhe thikũ ici ri onacio turi hatikaine tondu andu aya the perpetrators are not choosing because ningi maundu ma gayism ni mokite na iguru na muno koguo ngwenda kuga atiri mundu ciari wothe wina mwana ureroreire thirikari ikidefend ekina itacio ndaguthaitha hindi ingi ugituma mubunge thiini wa bunge ukamikaga sure ni mubunge uriroraga maundu ona kiu mundu. Politics aside, humanly, is it possible for you to defend a perpetrator of defilement? Perpetrator wa kurikia arikia ku defile ciana ri agi magaciuraga toguo tonire mwena wa Nyandarua. Koguo it's very sad and we have to call out to the government for that. Na undu uria ni ngiuria korwo thirikari yahe institutions independence tutingiona thirikari igi struggle kuma defend no tondu ni maimire honge cia thirikari nyingi independence nikio rakora ona undu wothe wahanika ri magatengera gukaba DCI magatengera gukaba andu aria magio ni gukorwo magitwara charges icio magoti-ini ODPP tondu ni marenda hindi iyo ingi nao thirikari eka mahitia ri andu aya makagucia they pull the card on their side. Koguo njuge ti undu mwega no nginya tukumithie kiuri-ini giaku kia opposition Reke ngutinio hanini tu mbere ya uthiite na mbere Njeri ri hena undu tuonaga muno makiria na ndirauga inyue mungigacagurwo niguo mugeka no tuonona maita maingi mbere ya githurano kana mbere ya ithurano ri ukona atongoria aingi ni mararia muno riria maundu mahanika na mukaria muno against them na mugakorwo mugithingata kihoto no riria atongoria cio aingi maingira bunge-ini iturwa-ini ciao mutongoria ucio nama ndukamuigua ringi niwe urakoragwo muhari-ini wa mbere gutetera muingi no tondu ni aingira ri agakira ukona maundu no toguo turona mierio ta ya mundu ugwitwo minister wa ugitiri wa thiini Murkomen ungiririkana hindi iria mbere ya githurano na atongoria angi hindi iria manyariragwo kana hindi iria mukenya akunyarirwo ni makoragwo makiaria muno no riu tondu me thirikari-ini ri guthiaga atia nyambe njuge ndingimenya uria guthiaga tondu ndire ndacagurwo no tondu nie ndi mundu wendete kihoto muno tutingiuga tondu aria manakorwo ho maneko to paint brush aria maroka ati othe makahana uguo tondu umuthi uyu ni kuria bunge marugamaga bunge makaririria andu a Kenya na andu a kuria maumite tata riu seneta wa gwitu seneta Methuri atanathurwo ri no aragiriria riria tondu we makiri mwena wa UDA hindi yo mari mwena wa etagwo tanga no maragiriria maundu ma injustices thaici ri no araririria maundu ma injustices ucio ni mutongoria wina continuation ya uge wake koguo ucio ni mundu wina independence ya meciria make oho ri twina bunge tutangihota nginya kugweta tondu maundu maria mugaga riria mari njari na riria me thiini ri is very different so on the issue of morality or who has the moral authority ni quite individualistic ni mundu kiumbe tondu umana kihoto ni atiriri ora tungiingira kanitha ithuothe turi andu akwaya he mundu winaga wega he mundu tainaga wega no ithuothe twitagwo kwaya members koguo ria turatwara andu bunge ri uigiririki ucio tukutwara hari Wanjiku uigiririki wa kurora mundu ndukarore mundu riria mbia siasa rora mundu ucio ria atarari siasa-ini ri kaundu kangira hapenire gicagi-ini ri ni arakoragwo mwena wa kihoto tondu kwi mundu ugarukaga tondu nioka siasa-ini no kuria kwao ungiuriria history yake na nikio iguaga mutongoria witu wa DCP Rigathi wa Gachagua akiuga atiriri tugubatara tugathorimaga atongoria kuma wikana kana wi miaka ya cukuru na riria wathomaga ri miene your morals ciahanaga atia nigetha ndugatuike watuika mundu mwega tondu ni uretha giti nake Wanjiku wa kawaida ri nio responsibility ya ku make sure ati riria ararora mutongoria ungi mutwara angitwara bunge ri
aramba kurora personality ya mundu akarora principles cia mundu ucio mundu ucio ri what do they stand for. Okay, tondu maita maingi ni hari urakora riri Wanjiku aroka akauga atiriri ng'ania ni arugamite maita matano riri agatandatu reke tumunengere koguo wa munengera tondu ni ageretie maita maingi kana akauga atiriri ng'ania ri hindi we ngitamenya mundu ucio ni tu atigitie o hanini reke tumutware rita riri ya mwisho. So we need to look on the merits iria turahuthira tugitwara mutongoria bunge. Thank you Jerry. Ni tugukorwo tugiuka hau hegi uhoro wigie mung'ethaniro muna twacokereria no kwa ihinda reke tuhumuke oro hanini ndugathenge mitambo-ini. Kameme TV. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocaga hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Bica ugikinyanĩria kiroto giaku gia kwĩgwatĩra wĩikaro kana nĩ kũgũra mũciĩ waku wa mbere, kwĩgithia, gũthakaria nyũmba yaku ona kana kũmenya mbeca iria irendekana. Tabarĩra ĩno ĩhaha gũkũhĩgia kuma buroti na nyũmba iria igweta, ũtaro wa andũ a mbeca, ataaramu, mwakire wa thĩinĩ wa nyũmba. Tũrakumbũrĩra marĩa mothe ũrabatara kũmenya megiĩ nyũmba na mĩgũnda, kana nĩ kũgũra, gwaka ona kana kwenda kũmenya. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga ona gũkenera kũhinga kwa iroto ciaku. Tanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa kiumia ciĩhanda thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ gwa Kameme TV, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Gatha muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa arahukarĩkĩra na tuthiĩte wega muno makiria na twĩna mbeũ njĩthĩ karĩa Gen Z gakuna Jima Castro oro hamwe na Jerry Kahiga nĩo twĩna rũcinĩ rwa ũmũthĩ tukiarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri, itemi rĩa mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri. Jerry, he ũndũ ngũrĩtie hau gabere mbere ya twĩkĩrĩtie uhoro wigie mwena wa mung'ethaniro. Andu ni makoretwo makiuga ni ta mukoretwo mukirite mayo maria makoretwo ho kana marakoretwo ho mbere ya mutongoria wa kiama kia DCP atathite bururi wa US ntamathiite thi. He ucio ni mundu utaratwendera wega. Those are enemies of acio ni andu arihe andu manakihotori kuma riria mutongoria witu Rigathi wa Gachagua magarire DCP tutire twahuruka tunyuete tear gas o Sunday Sundays aside weekends rimwe nginya tuthiaga midweek ta riu kwende twathire Kiambu week gatagati ka wiki maita meri
tukiuma kou tugithie girigiri I mean Susubukia kanitha riria yani twaingiraga kanitha service thainya gakwana na Land Cruiser nja yani bururi uyu tukinyite handu ha uraheo security nginya wi kanitha thiini na mundu uyu ndaroka ati gukurora o uguo tu anyitete mucingo uria wa tianga riu umenye ngia kuga imeni na hinya ndui kana pastor no akimeta thiini na DCP kiama gitu kia DCP you know opposition mungethaniro ni andu aingi kana ni ciama nyingi na DCP ni imwe wa ciama iria cimwe na wa mungethaniro na haito igweta DCP to ni ngire member wa DCP koguo no nemwo kwaririria ciama iria ingi no rithuĩ ta DCP tutiwe twahuruka kumarira munene athire tuthiete every other oria maundu marakoragwo riria arakoragwo kuo. In fact we have even done it more tondu riria arakoragwo kuo ti hindi ciothe twahotaga guthi gatagati ka wiki no riu tukoretwo tukiona mutongoria witu Senator Methuria wagitigirwo utongoria atutongorie hinda riri munene atarari kuo agituteithia tugathie kundu muno makiria kirima-ini na nja ya kirima tondu no akionete kwiri aragithite nginya mwena uria wa Kajiado no kamwona mwena wa Narok na kuria kungi nginya Kakamega na ngwire atiriri gutire hindi turakoretwo ona rimwe tuhorerete na mayo matirathiete thi kiria andu mararemwo ku differentiate ni tondu DCP ni okire na mayo maingi muno na andu riu mori opposition mauga ni DCP no makariganirwo DCP is just one of the many parties iria cio opposition koguo ko ni andu kuhorera ri ti DCP ciama icio ingi hihi nicio cihorerete tondu manaki hoto ni ati kuma riria mutongoria itu Rigathi wa Gachagua aumerire aumagarire gutire kiama gikoretwo gikihold anything else especially within the mountain na atongoria na njaria magiukaga kirima-ini matikoretwo magiuka na tutingikiuga ati ni mekite uguo ni undu wa undu ungi no makituheire itumi ciao no ithuĩ ta DCP tukoretwo kuo na ni woni ona ria twari Murang'a thigari cia huthagira live bullets twari Subukia makahuthira live bullets tukoretwo tuki make sure public participation isto ni cirathi na mbere tondu micemani iria twikaga ndikoragwo iri micemani ati ya gisiasa tukoragwo tugithi kwaria na muingi public participation matwire atiriri maundu maria marathi na mbere macinani ri ni maramakenia magatwira aca no riu thina twina thirikari itaramenya ikudeal na mathina mariku tondu ina mathina maingi biu and in response magakorwo hindi ciothe ni fitina na haro tondu tariu ukinjira mweshimiwa wa Jane Kihara ati weekend gwake ndangicererwo ni arata mena ngari no tuthiagire ati riu turithia kwa heshimiwa wa opposition maguru tondu ni maigite nyambo barabara-ini na makarehe thigari nyingi riu ni utige ngari girigiri woe nduthi nigetha uthi kwa mheshimiwa Jane Kihara. That is the thing that government has turned our opposition politics into. Na ngwire atiriri the worst part about thirikari no ni ati matirarora nginya undu uria mareka urateithia muingi wa kawaida atia riria kuoya thigari 50 uthio citware ngeti-ini nja ya mheshimiwa Jane Kihara kana woye thigari 50 citware kanitha nja Murang'a haria ithui na Senator Methu na aria angi twikuo ri andu acio korwo me kundu kungi makirangira mukenya wa kawaida ri crime ni ngiathia thi andu acio korwo me station-ini ciao andu aria maroka kukuripoti macira ni mangiona mundu wa kumacugurikira no twina thirikari willing to spend so much resources kuhinyiriria opposition handu ha mahuthire resources icio guthondeka thirikari na guthi na mbere na to serve the people na mwisho ngwire maundu ma opposition thaici ni hindi turakiuga riu munene witu ni aracoka next week na ngwire riu thirikari ningi riu nigutiga gufocus na devolution itiga gufocus na maundu maria mangi mothe mambe mecirie ma kuhingira airport mwena uriku nigetha mutongoria witu ndakagirwo ni andu airport ni urakionire deputy party leader witu Cleo Marala akiuga ni twina information mena mubango wa ku make sure ati arumiriri a DCP na edi a Gachagua aria mamwendete matikamugira airport nguririkanie na njire thirikari airport ona riria mundu umite gwitu gicagi kia ndege atua guthie okoni cukuru arathi guthoma kana tuge ni athi ku relocate tumutwaraga airport turi gicagi kigima ukona andu mekirwo bathi na thirikari ndikoragwo na thina so why they have a problem with us going for our leader again is what we are yet to understand no njire thirikari atiriri nari korwo hinya uria muhuthagira na icoka iria muhuthagira
gutindika andu a Rigathi wa Gachagua na andu a DCP na andu a mung'ethaniro niguo hinya uria muhuthagira na icoka iria muhuthagira kurutira Wanjiku wa kawaida uria urihaga magoti wira. Ririkana riria maundu maya mothe marahuthika ni mbeca cirahuthika ni resources cirahuthika na mundu uria urarutira thirikari magoti maya ri ni Wanjiku wa kawaida uria wetereire SHA irute wira, uria wetereire cukuru cicokwo capitation neano, uria wetereire kuigua thogora ya muturire ni uthiete thi na nduri urathie thi. So it is a lost order of priorities from the government side and from the opposition side. Ni andu aria metikirite matiko retaliate ngenaga tondu wa mbere gutongorio ni mundu ta Rigathi wa Gachagua ni ukoragwo no shamba na ni umenyaga ati uyu ti mutongoria ugutindikwa auge kenjoe bagi ciakwa nyiruke maundu mayo na ni manema. So we as a opposition turio haria turaugite we are going to stand up for the Kenyan people tumarugamirire nginya riria gatiba igabuatwo uria kwagiri tondu gatiba ni hete o mundu freedom of expression, freedom of movement. Tondu riria riu ndathie kuma Subukia ngothiete kanitha ndenda kugera ya Naikuru muthigari akanja no nginya ogere ya Nyahururu ri, that is you are limiting my rights. Koguo ithu twenda gutindika ta mung'ethaniro nginya haria gatiba igathomwo uria kwagiriire. Okay. Thank you muno. Ni tugukorwo tukirikira horo wigie kiama kia DCP mehariria ma ithurano by elections iria iratanywo November. No mbere ya tukinyete hau Castro ni ngenda kuigua mawoni maku tondu Jeria Kiaria ri noigua muno akiuga turatanya na andu aingi muno ni maratanya gucoka kwa mundu gwitwo Rigathi Gachagua na hindi iria weciria horo wa Rigathi Gachagua andu aingi marauga mutongoria wake mung'ethaniro. No ririkane mung'ethaniro ri mung'ethaniro ukuruhanitie ciama ciganona hena kiama kia Wiper, hena kiama kia mundu gwitwo Wamalwa, hena andu angi hau uguo makuruhanite thiini wake mwena wa mung'ethaniro Matiang'i. No riu haronekana kuma riria Rigathi kuma aumagarari ungiririkana murumo uria wari ho Rigathi, Kalonzo, Wamalwa manyitana othe he kaundu kari ho ukona ta haya kumbe opposition ina hinya back. Koguo undu uyu uratuma ndumiriri iriku ati gukoretwo gukirite ndirari uhoro wa DCP, ndirari uhoro wa mung'ethaniro hamwe. Itanathikia kiuria-ini kiu ri he kiuria ukuritie kiaga guthiaga atia mundu athurwo agatiganiria maundu ma muingi agakira tondu ni maundu maria maingi ona twina andu tuthurite no muingi niguo uretetera Gen Z nio maretetera nio maretiria maundu ma accountability na transparency. Taru utanathie githurano ri mundu wothe nda gukorwo politically right na ngigo politically right ni kuga ati ndangenda gukuruhanio na handu muingi utari hindi ciothe arikoragwo mwena wa muingi ni tondu ni arenda kumaua mamuhe kura mamuthure. No riria athurwo purpose igacenjia na purpose icenjagia ni tondu loyalty nayo ri ni ya change kuna shift ya loyalty. Watiga gutuika loyal kuri andu are muingi uri gwandikite wambia gutuika loyal tondu kwina munene kwina boss kwina godfather waku ataugite auga mugambo ndwagire ni kugukwo ni mugambo ucio uga. Taruo muthe uri tutiwe party position ya UDA thiini wa maundu maya make maria makoretwo kuma gender based violence no horo wa raping na kiama kiu gitiheanite na nikio kiama gia thirikari gitiheanite position yayo. Of course we try expect makuga ni no but matari maheana mugambo wao ri ndukae ku expect he mundu wi bunge uri aria against kiama kana boss yao uri ariuga tu hagakorwo mundu athurwo ri tugacenjia purpose tugoka in a political enterprise tugoka biashara thiini wa siasa utongoria-ini nikio raigua atiriri maundu maingi nginya marahanika bunge ri no nginya hakorwo hena kickback irathi na mbere niguo nginya maundu ma public policy makorwo ni marathie na mbere kana tukorwo turahota gukorwo tugipush forward maundu ma muingi ma the public agenda. So purpose hiyo iracenjia na loyalty shift yacenjia tukauma from the meaning na clarity iria we wathurirwo gukorwo ugithie wakorwo wahirwo wira wa legislative uhoro wa advocacy uhoro wa oversight ukariganirwo ni maundu macio ugoka we maundu-ini maku we ma mundu kiumbe na maundu maria ma boss waku nimo urenda kuhingia ukariganirwo ni the sole boss ni muingi uria wakuheire kura. Ngiuga kiama-ini uhoro wa kiama gukorwo ati
kiama nĩ gĩthiĩte thĩ kana opposition nĩ ĩthiĩte thĩ kuma mũnene wa kana wa DCP aume kana the former deputy president athiĩ thĩinĩ wa bũrũri wa US. Well, kiama kia DCP nĩ kĩonanĩtie resilient ona boss atarĩ kuo. Nĩ kĩonanĩtie resilient ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ marathiĩ na agenda kana nĩ maratwarithia ũhoro wa agenda, nĩ marathiĩ ũhoro wa gũ-popularize kiama. Tondũ nĩ kiama kĩerũ na nĩ kiama kĩgĩte na mĩri. Ũmũthĩ ũyũ nĩkĩo kĩretanio na opposition. Tondũ nĩ kiama kĩgĩte na mĩri. Na gũkorwo atĩ party leader wake niwe former deputy president nĩ agĩte na ũhoro wa gũkorwo atĩ mũingĩ nĩ ũramũiyũkia, nĩ tondũ maũndũ marĩa araria rĩ nĩ marathiĩ na kana nĩ maratwarana na marĩa mũingĩ urenda na maũndũ marĩa mũingĩ ũraigua nĩ ũrahinyĩrĩrio nĩ thirikari. Ciama ici ingĩ nĩ gũgĩte na laxity. Kwĩna laxity ho tutiramenya whether they are cold or they are warm. Kwĩna laxity ho, of course nĩ tũramaigua no marathiĩ na mbere na kwendia agenda ciao, but the amplification ya voice kana sound ĩrĩa ĩkoragwo ĩho, the energy nĩ iraga, you know, the gravita nĩ iraga gũkorwo atĩ nĩ tũraga gũkorwo twĩna that force, that opposition gravita ya kũigua atĩ nĩ mũratindĩka thirikari. Nginya rĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua arĩaria, nĩ ũiguĩte Rigathĩ wa Gachagua nĩ atindĩkĩte thirikari nginya arĩ o kũrĩa US. Nginya thirikari ĩyo nĩ ĩra-respond US, no thirikari nĩ ĩra-take time, even the president nĩ ĩra-take time kũ-respond to Rigathĩ wa Gachagua arĩ US. So that means, kana tells you that Rigathĩ Gachagua na kĩama kĩa DCP is a force to reckon. Thĩinĩ wa gũtindĩka thirikari-inĩ ĩno. Aya angĩ the laxity ĩrĩa tũrona rĩ nĩ gũkorwo atĩ nĩ tũraga gũkorwo twĩna one centralized agenda na tũrapush agenda ĩhana ũũ. Kĩama kĩa DCP rĩ, it is clear. Koguo mũtirĩ na agenda ĩmwe. Kiama kia DCP it is very clear. Nikĩtu ugatire opposition, we are one umbrella, ĩtagwo opposition, no o kiama kina agenda yao, but to align our agendas kiama kia DCP ni kia align na agenda ya opposition, but the laxity ya ciama ici ingĩ ciĩ thĩinĩ wa opposition niho tũraga the meaning ya gũkorwo atirĩrĩ this energy ĩrĩa twĩnayo kiama-inĩ kia DCP rĩ nĩyo energy ĩrĩa tũrenda kuona kiama-inĩ kia Wiper, nĩyo energy ĩrĩa tũrenda kuona kiama-inĩ kia PLP, nĩyo energy ĩrĩa tũrenda kuona kiama-inĩ kia Western DAP niyo energy ĩrĩa tũrenda gũkorwo tũkĩmĩona, but nĩ gũkoretwo kwĩna that somehow wame relax, maybe metereire Gachagua agĩcoke tondũ nĩ wakĩigua nginya energy ĩyo nĩ wambia gũkĩigua Gachagua nĩ anĩra mũthenya wa gũcoka, that energy nĩ yambia gwĩka atĩ arũrũngani kana arũmĩrĩri Rigathĩ wa Gachagua nĩ marenda kũmũ welcome back, nĩ marenda gũgathiĩ airport kũmũiyũkia na kũmũ welcome back nĩ tondũ nĩ acoka mũciĩ eta the opposition leader. Okay. That's how niho turamba gutera that synergy. Yes. Synergy ya ciama cia opposition iria twagĩrĩire gũkorwo tũgĩ-synergize twita a Kenya na tũtingĩthiĩ kana tushinde kasongo aiko tutigũkorwo tũ-synergize energy ya opposition. Jerry, ũgĩthiĩ na mbere ũkĩmĩkaga comment yaku rĩ nĩ muonekanaga mbere ĩyo ta mũthiĩte wega mũno mwĩta mũng'ethanĩro kũrĩa mwathiaga icigo itiganĩte mũkaiyũkio nĩ mũingĩ na maũndũ mothe matiganĩte na mũkonekana ta mwĩna agenda ĩmwe ta mwena wa mũng'ethanĩro. No rĩu rĩ ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ na nginya no kwerĩkanaga mĩario nĩ yambĩrĩirie ya no gakorwo akĩrirũkia kĩ bendera ya gũkahũranĩra gĩturwa kĩa president, mĩario nĩ yathiaga na mbere. No rĩu ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ Jerry, kuerera nona mwokire na mũrurumo mwĩta mũng'ethanĩro, get me right, haha tũrari ũhoro wa mũng'ethanĩro TDCP. Mũng'ethanĩro nĩ mwoka wega mũno makĩria nginya makana rĩngĩ no matobore. Haya, nĩ mwathiĩ wega, Gachagua nĩ athiĩ US, maũndũ maronekana mũng'ethanĩro hena amwe mararia nakĩ na thirikari kai kũrathiĩ atĩa kana they are hot, they are cold, matiramenyekana. Haya, rĩu mũkuerera atĩa tuge Gachagua nĩ acoka na mũrurumo ũrĩa mũkuerera atĩa mwĩta opposition na nginya ona gũtwarithia na mbere mĩario ya negotiation ta tũtarĩrie tondũ rĩu hau niho kiu nikio kiuria a Kenya mareyuria. Nyambe njuge maũndũ-inĩ ma negotiation ma no kaheo the presidential bid mwena opposition ni maũndũ for lack of a better word ingĩkiuga above my pay grade but ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ
nĩ magaikara thĩ matuĩrie nĩ magaikara thĩ na o mũndũ arũgama nĩ augaga atĩrĩrĩ agĩkorwo ti niĩ ngaheo rĩ ũrĩa ũkaheo bata nĩ wa mwena witũ na arathiĩ kũhũrana na Kasongo rĩ nĩ tũkamũhe support na njuge atĩrĩrĩ because no nginya tũkorwo tũrĩ andũ very honest gũtingĩtuĩka atĩ family ya ciana 10 aciari maumagara mũciari okay let me even put it this way itura rĩa aciari 10 na ciana na mũciĩ wĩna ciana cigana ona rĩ mũciari ũmwe wa mũciĩ ũmwe aumagara rĩ aciari arĩa angĩ othe magatuĩka reluctant na ciana ciao cigatuĩka reluctant no ciana cia ũrĩa umagarire na ciatigwo cikiruta wĩra cikihanga na ukaigua ciana imwe cia mwena ũrĩa cikiuga atĩrĩrĩ mũciari ũrĩa rĩ nĩ arenda kuga atĩ kĩama gĩake nĩkĩo kĩagũkĩra kĩngĩ because we've had instances where ukaigua utterances kuma atongoria amwe ya mũng'ethanĩro makiuga atĩ kwĩ ciama iria cire of course nĩ mareraga Rigathi wa Gachagua atĩ nĩ arenda kuonania tarĩ kĩama gitu arĩkĩo kĩama gĩa kĩrĩma no uma na kĩhoto rĩ mwana wĩkĩo rĩ kwĩragwo ndagaga mũthambia rĩrĩa andũ a kĩrĩma-inĩ na andũ a Kenya mona DCP noyo ĩreka mĩcemanio noyo ĩrathi macinani noyo ĩrahũrwo tia gas o Sunday andũ acio makwaga kũiyũkia nĩkĩ kĩama kĩu gĩta kĩao angĩkorwo arĩa angĩ magĩo nĩ gũkorwo makĩendia ciama ciao rĩ matiraciendia ngwĩre atĩrĩrĩ mũng'ethanĩro rĩ ũtuĩkaga mũng'ethanĩro nĩ mũndũ kĩama kĩarĩa na arĩa angĩ magatuĩka mũng'ethanĩro nĩwanyita gũtingĩtuĩka atĩ ciama imwe cikoragwo ciĩ dormant cikaraidaga na aggressiveness ya kĩama kĩa DCP magacoka magathi makarũgama mwena ũrĩa makauga atĩrĩrĩ kĩama kĩa DCP rĩ anga nĩ kĩrekire niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ ndĩ ta mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ na mũndũ wĩna aspirations cia kũrũgama gĩtĩ kĩa women rep o kĩhĩtahĩtano rĩ no nginya we mwenyewe individually wambe wĩtindĩke utanamba kuga mũng'ethanĩro gũtindĩke rĩ we wĩtindĩkĩte ũgekinyia ha ndũngĩtinda gwaku nyũmba mĩeri ĩrĩ rĩrĩa Rigathi wa Gachagua US na mĩcemanio ĩronaga mũnene wa DCP agĩka ĩrarĩ back to back o mũthenya akauma state no agathi state ĩrĩa ĩngĩ akahingũra maobici we ũrĩ o gwaku nyũmba ucoke nĩ wenda kũrũgama uge atĩrĩrĩ aca nĩ araugire you know tũngĩthi thoko ithuothe kwendia ikombe story ciothe nĩ cia black rĩ ũrĩa kwendia gĩaku tiguo ngwendia gĩakwa but the end goal for everybody who goes to a market nĩ kwendia gĩkombe gĩake mwenderie wakwa tiguo mwenderie waku na ndwagĩrĩirwo nĩ kuga atĩrĩrĩ aca andũ nĩ marenda kũgũra gĩkombe kĩa Njeri mũno gũkĩra gĩakwa nĩwanyita tondũ niĩ mathikĩrĩria ũrĩa ndĩrenda kũmenderia na maigua atĩrĩrĩ nĩ ndĩramagucĩrĩria kwenda kũgũra njuge atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ without putting it in so many theories we have to give tukahurira mũndũ makofi harĩa aruta wĩra na harĩa mũndũ ũngĩ egucia tukamwĩraga rĩu rĩrĩa kũrarĩ na mũcemanio wa neki wa kĩama kĩa Jubilee ndĩraiguire ũmwe wao akiuga atĩ marenda atĩ matanyĩte gũkanyita Raila mbaru angĩkorwo nĩ akweherera Kasongo yani mũndũ ũcio mwena ũrĩa no nĩwe mwetereire oke mwena ũyũ nĩgetha mũmũnyite mbaru na acio nĩ amwe arĩa marauga atĩrĩrĩ kĩama kĩa DCP nĩkĩo kĩkĩrehe upper hand thĩinĩ wa kĩrĩma gĩkauga nĩ kĩama gĩa kĩrĩma andũ a kĩrĩma makwaga gwĩtĩkĩra DCP nĩo kĩama kĩao nĩkĩ angĩkorwo he kĩama thaa ici kĩrekuruhania na Raila Odinga Raila o ũrĩa ũmwe ũraingĩrire thirikari-inĩ thutha wa ciana citũ kũragwo Raila ũrĩa ũraingĩrire thirikari-inĩ thutha wa ciana kũragwo hĩndĩ ya maandamano aracoka araheo ma CS thĩinĩ wa thirikari nĩonire ningĩ nĩ kũrarehirwo a committee ya kuma UDA na ODM ma discuss nyamũ ĩyo yao ya gwĩtwo broad based ucoke ũnjĩre andũ a kĩrĩma matikũigua kĩama kĩu nĩ kĩama kĩa thirikari nĩkĩ angĩkorwo mwetereire mũndũ wĩ thirikari-inĩ marĩkanie na ũrĩa wĩ thirikari-inĩ moke mwena ũyũ nĩgetha mamũhoe kura you understand my point rĩu rĩ andũ nĩ matige gwĩ contradict tondũ we have a problem also thĩinĩ wa mũng'ethanĩro wa andũ gwĩ contradictaga ugakora atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kĩama ta kĩa Jubilee rĩ ugakora tũgũthiĩ mĩcemanio na chairman wao no kĩonia gũtigwo ofici na billboards akĩoyaga kamera akiuga Rigathi nĩ mũndũ mũru na chairman wa kĩama kĩu rĩ twĩnake kũrĩa Pwani tukiuga one term ithuothe so the contradictions within these parties na nĩkĩo andũ makwenda harmonize
communications within their parties nigetha riri gutie koragwo ati kwi ciama a fraction igana ona irahura kiama kiria kingi na a fraction of kiama kiu ri iga support andu amwe na urio ngi, because I can tell you one thing for a fact, ni kuri andu uroraga willingly no kona atiriri mundu uyu ri his interest are for the interest of the people, no kwi mundu wi hau for his individual interest. Na nie njiraga andu a Kenya ni wega mugathikagiriria mundu mukamenya atiriri maundu maya mundu uyu areka ri we maraguteithia atia. Mundu rakwira weterere Raila ume thirikari-ini muka akamurehera na kiama giake mumucagure kirima-ini ri na thiini wa bururi uyu, mundu ucio arakwira atiriri witikire uthi na mbere na kuhinyiririo baba anoga kuria mugate wa thirikari iyo ri nitukamubanga mugate wa thirikari iyo ingi. Now we cannot be a people who say things in the day na hwaini tukaugukwo ndungirugama witi accountability uge kiama kianyu ni kia mungethaniro mucoke mugatwira atiriri mutanyite andu aria me thirikari-ini maume muke mumanengere presidential bid. Then on the same note ni turakinya handu tukaga riri tukaga honesty, tondu the moment warugama with you know in the structures ya ORPP ri SG is a very serious position nekini. The moment waroga mata SG wakia fulani kuga ati presidential candidate wanyu ni Matiang'i na akiagetwo studio ro shaka kuga atiriri nie ri ndie na kia mogiothe. Now you are leaving Kenyans to wonder angikorwo tu ginya maundu manyu individually mutingihota kuharmonize ri maito ma Kenya ni mukuhota kuharmonize. Koguo no nyende njire ciama yetu nacio mungethaniro na tikuga ati we are perfect. Of course we have some teething problems in opposition which is very clear, tondu the moment urarugama ugaikia ciugo mwena uria rucio ningi tugakura ni wa support maundu ma thirikari we hau we state house ningi rucio tugakura ningi uga we mungethaniro. People have to have a political conviction na ukarugama by what you say, tondu thina uria uriaga mu Kenya wa kwenda, because every time politicians are looking for their interest uri orathie hathara ni Wanjiku wa kawaida. Tondu tariu handshake no na broad based ino ri ni uratwara hathara ni Wanjiku wa kawaida. Tondu riri ni wongerera andu a Raila thirikari-ini matirariho no nginya makiritirwo mushara nikio raigwa president ena advisors aige gukira maseneta maria twina mu bururi uyu. No anyita warora budget area president arahuthira na executive andu acio guthiaga micemanio. Ririkana mundu wothe we thirikari-ini ni makuagwo ni ngari nene ciina security ciina ndereba. Andu acio ri wage bill iria turongerera mu Kenya murigo uria turaigirira mu Kenya wa kawaida o nigetha tukendie mundu uyu witagwo Raila wikaga handshake o hindi ri kai to which extent do we want to be double speaking. Ningi oho ri ukaigwa ningi Raila arugama kauga atiriri na ithuĩ ri twenda andu aria maandamano ri macompensate maracompensate atia na we niwe woire compensation ya ukithi thirikari-ini riria kwari na andu acio when the pain was still very fresh we woire maguru ngithie thirikari-ini no mwahitania kidogo kuu thiini nigetha maundu maria uratigire wabanga ndiro iyo irike ri ukarugama mwena wa mungethaniro ukauga atiriri andu victims of maandamano macompensate. Again we need to have atongoria very honest to themselves, ntutige double standards. Okorwo we mungethaniro ikara mungethaniro, okorwo we thirikari-ini ikara thirikari-ini. Ni tutige gwetha a balance in here between, tondu ni kurakinya handu tukarigwa atiriri mundu uyu arauga atia twaguthikiriria umuthi ri na rucio ri tutiratwarana mwisho kurora ri urari mushara-ini ni mushara waku uragitagira. Na njoke njugi atiriri maundu maya mothe maroka ni tondu wa institutions being an extension of the executive. Aya Castro re nituramenya ati mathabu ma uteti makoragwo mari megie niki urarehe metha-ini na riu mwite mungethaniro ri kungikinya miatuke eno ni yathie na mbere na kuonekana na njira nene kana ni yathie na mbere kwarara moguo ri mukona kiama giki ri uria mararia ni ta mararia ki mwena uyu na mwena wake wa thirikari uguo guthie atia inyuĩ ta DCP ri itwa rĩanyu rĩgũkorwo rĩrĩ rĩkũ mũgĩthingata harĩa mũkinyetie mĩario na maũndũ mau mothe? Reke nyambe njuge wa mbere uria ngugite tungiaga gusynergize energy to opposition no turemwo ni gukorwo tukiyukia uhotani kana the sole purpose ile tukoretwo twina opposition ya gucenjia thirikari ri no twage
uguo no nginya twita kiria twita opposition na ciama ciothe welcomed thini wa opposition twambe tukorwo twina honesty imwe na tukorwo twina purpose imwe ya gukorwo ati nituramenya ithuĩ niturenda one term na turauga ni one term ngoro na meciria tutigakorwo turuga one term na kanua no ngoro-inĩ ri twi state house uguo that synergy no nginya yambe icenjie na gukorwo synergy no nginya yambe korwo iho ya gukorwo ati twina one goal na one purpose ya kwamba gucenjia utongoria wa bururi uyu na ti gucenjia tokwenda gucenjia utongoria wa bururi uyu tukorwo na utongoria honest thini wa bururi uyu wa Kenya tondu uguo niguo mu Kenya wothe arenda na tutingienda gukorwo tukikinya handu ati Gen Z thaici ni mate mwihoko kana Akenya ningi ni mate mwihoko na opposition iria twinayo tondu tutingikorwo tugiteithia bururi uyu witu wa Kenya uguo ciama cia opposition iria iroka hamwe the sole mandate kana the end goal ni gukorwo ati ni tukuyukia uhotani na nikiona igwa riu ta ciama imwe ira confused tondu itiramenya kana cia opposition kana cia thirikari matiri maragia na a way ya gukorwo ati ni mabangite thia house ya kumenya ati ginya ithui kana tuguthie thirikari kana tuguki they are gambling with Kenyans umuthi uri turari horo wa MOU ya Raila Odinga na William Ruto andu tutoi kana mangianyitanire no muthi uri makavite MOU two men's agreement makamipose tari a problem of Kenyans tari a solution ya Kenya no ni athuri eri maikarite magacinda maundu maria makugayana maundu mao no marenda kumipose tari solution itu which is a lie ya kuri mathina ma Kenya. It is a big con nyamu ino ya iletwo broad based twarina handshake handshake nayo magipose makirehe horo wa BBI but it did not see the light of the day tondu nyamu yo ri yari their own agreement no marenda kumishape tari a public policy kana a public agenda people did not take that ono patikashiria ati kuri andu makuyukia kaundu gako uguo because men are looking for political survival William Ruto ararora political survival yake kana agiritie political survival yake na Raila Odinga nake Raila Odinga nake political survival yake amegritanitie na MOU eno yake tukiona igua kurutithania wira na William Ruto and a condition it is a condition no ginya to implement the 10 point agenda what is the 10 point agenda iyo ni wera maintain Raila gukorwo in government tondu ni aranire he made a big mistake because he auctioned the blood of Gen Z with his position and handshake at that broad based government tondu we gukinya broad based government ni kwendia endie thakame iria yaitirwo ya Gen Z ni athire ku negotiate nayo na President William Ruto tondu thaici energy ya opposition ni onekerete ri thaici ona Raila Odinga ni akurigwo kana akuikara thirikari-ini kana guthie opposition so he has to make a demand na akorwo na condition ya gukorwo ati nie maya maundu mangi ya kuhinga ni guthie opposition na mahinga is a way of conning ni maundu ma extend gikaro giake thini wa thirikari uguo ningiuria andu opposition twambe tukorwo twi honest with each other twambe tukorwo twi honest with each other na horo wa siasa ti horo wa gukorwo ati ni ukorwo kana wi muhiu kana wi muhehu ti horo wa gukorwo uyu lukewarm ni ukorwo wi muhehu kana wi muhiu wakorwo wi muhehu uthie thirikari wakorwo wi muhiu uke opposition turute wira twethe thirikari na twoke thirikari ya uma na uigiririku okay reke twarĩrĩrie hanini horo wigie kiama kia DCP no horo wigie nturamenya mundu ugitwo Gachagua ni aracokana muno makiria ni ndu wa nominations meharĩrĩria mau na ningi ni ndu wa by elections iria iratanywo gukorwo igitabanio mweri-ini wa November mweharĩirie nginya ha mwita kiama kia DCP na muno makiria Jerry ri itemi ria mbeũ njĩthĩ ri harĩ gũshape nominations iciri uge wanyu ri ni uraiguo thini wa kiama giki thini wa mutaratara uyu wa nominations mbere ya nominations by elections tena nominations mbere ya by elections what I know is tariu kiama kia DCP twina candidates aingĩ muno na twina candidates across all by election positions kogwa mwena candidates already twina candidates othe okay no we have all candidates the people who are seeking to get the tickets na kwe kuria guguthio nominations na kiama nikihetwo watho kana nikihetwo you know they have the freedom
to decide how they conduct their nominations, especially in by-elections, where it's much more of a very small group that is up for the contest. Na kiama no kidecide wa mbere gutwara nominations iria Wanjiku giatiriri turenda tigiti wa DCP uheo ng'ania na ng'ania. Wa keri kiama ni kina rutha rwa guikara thi na andu aria mothe marenda ite meke kindu gitagwo consensus mauge atiriri nie ri kura ciakwa ingiona ici kura ciakwa ingiona ici kiama giki data analysis cia candidates ya kiugia atiriri twarora ri uria ungihota guturehera gite giki muciiri ni ng'ania. Wa gatatu kiama ni gitikiritio kuria opinion from the individual institutions. Ti institutions wadicio na constituencies icio ri no cikiheane mawoni kuringana uria kiama giki kienda manengero mawoni mao no makidecide andu mandikire kiama kana they can send their opinions to the party muge turenda ng'ania na maikare thi meke harmonization ya views icio, not necessarily that a party has to do nominations, elective nominations for them to give a ticket to anybody. Na ngwire kiama kia DCP tondu twi kiama gia guthikiriria ground uria njui although ndigikienda gukiaria on behalf of kiama ni njui ati ni magukorwo makienda muno makiria kuhuthira njira iria ingituika niyo nene muno na convenient muno makiria hari Wanjiku wa kundu kuu guothe kwina by election gukorwo akineana mawoni mangiona gwika nominations cia gutwara turatathi twa ballot macinani nikuo ground ikwigika wega ri, because our slogan and is kusikiza ground na kiama gitu tugaga mundu uria tuthikagiriria mbere muno makiria ni mundu gwitwo Wanjiku na niwe mwikia wa kura. Although ni ndiramenya munene witu oka ni agukora gikara thi na neki makoro magitwira which official method they are going to be using, na ithuĩ ta youth nyambe ngwire mbeũ njithi me thĩinĩ wa neki neki ya DCP ndĩagĩte ayuthi o atandatũ arĩa me thĩ wa below 35 years na the youngest one being 24 years me thĩinĩ wa neki. Koguo andũ acio mawoni maitũ ta youth rĩ ni makumatwara thĩinĩ wa neki na organs iria ingĩ ciothe cia kiama rĩ kũrĩ ona youth kũndũ kũingĩ na ngwire tondu kiama gitu menye tutie tureka launching, koguo rĩ gĩkĩ nĩ kiama kĩgeni, koguo he maũndũ maingĩ mũno mangĩgĩkwo maybe in house consultatively na nĩ njũĩ nĩ magũkorwo magĩtwĩra njĩra ĩrĩa makũhũthĩra. No ho nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmenya atĩ by now we are already going to mashinani, no tuonete tũgĩthiĩ Mbeere North, tũgathi Malava, tũgathi Banisa, tũgathi kũrĩa kũngĩ tondu onokorwo tutie tura decide no kuneo tigiti ri we already want DCP ikorwo iri popular in those by elections in those area icio iria ciothe cina by elections. No of course ta mung'ethaniro ri ndiĩ kana nĩ magũikinya handũ ma decide ko field candidate umwe, macio nĩ maũndũ marĩa tũtigagira principles ma decide tondu ithuĩ ta member ri tutikire na ugera no uru ngihetie njuge ati marakiugire makunengera kiama fani kana there is such a conversation. Maũndũ macio tutire turamaigua formally, but of course there is the conversation of kwi kundu kuria andu makwenda moke into a consensus tondu mundu wetwo thirikari ya Kenya Kwanza ati president witũ mundu you know you have to give the devil his dues. Ni mundu muge muno kisiasa-ini na ni mundu mucori muno, no atue gucorera andu maundu maingi na no tutingĩkenda gĩtũkungie wara, na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ principles maikara thĩinĩ wa by elections icio ma decide ũrĩa gũgũthiĩ na mbere rĩ ma decide o kĩama kĩ field candidate wao, every party has the capacity for that. Ma decide onengerwo mũndũ fulani thĩinĩ wa mũng'ethanĩro regions wise, also another good option. Castro nĩ ngĩende kũigua mawoni maku megiĩ gĩcigo kĩa Mbeere North ya rũgongo tondu kiu ni kimwe kia icigo iria iramurikwo muno makiria na kuronekana mundu gwitwo munini wa president Professor Kithure Kindiki arauga ena ground few na giturwa kiu ni kia ku replace mundu gwitwo Geoffrey Ruku uria wa kiamurirwo ta minister. Mwihariirie atia tondu gwiciria kiu ni kimwe kia icigo iria igakorwo na ucindani munene muno makiria. Mwita DCP ni murona ta mugatoria? Well, umuthi ona kuringana na uria
muingi na ground itarie tondu ithu turenda guthikiriria ground ground ni manire kana ni yukitie DCP na ni marenda kiama kia DCP gikorwo na candidate andu akwaria ma na nikio igua hindi ciothe mutongoria wa DCP ugaga kwaria ma ni mundu wa kwaria ma, you know, a truthful man. Well, Bele North ni one of the area iko na very high contestation na giko na very high emotive energy ya siasa na gukorwo flexing of muscles ni undu wa ciama tondu thirikari ni enda ku stamp authority onania ati we still have control over the ground na yo DCP iko in a testing moment ya kuonania ati ni kiama kieru no kina muscles ya ukorwo ati ni kira flex the muscles na kiama gia thirikari oho do we consider loko athuritwo na kiama kia Democratic Party na kiama kia Democratic Party nakio ke part of the opposition na ni mutongoria wake nakio umete ku Bele JB Muturi nake through oguo Jerry Kahiga auga through the makorwo makiaraniria na negotiate kana kiama ni kiama kiriku giko gifield candidate niguo tigakorwo atiriri ntugukorwo ringi tugicorride na the candidates na ithuĩ tura champion one agenda ya gukorwo ati ni turenda gucindana na kiama gia thirikari na candidate witu ri no nginya ayukie ayukie uhotani uyu wa thirikari tugakorwo turahe chance kiama kia UDA kana any other associated party ya Kenya Kwanza na kiama kia DP na kiama kia DCP ciakorwo ni ciama cia opposition na ciumite thini wa Mount Kenya ikorwo tin field candidate umwe uguo ni kaundu muno tungienda the principles makorwo makiaririria tugakorwo ringi ni turakorwo twina unnecessary competition and the sole goal ni gukorwo ati ni turenda gukorwo ati ni turayukia ucindani thini wa kiama kana thini wa constituency ya Bele North. Castro he undu wakorwo kigwetana ona Jerry ni ekugwetete muno makiria heno horo wegie maundu mamwe that kuringana na inywe out of your power ti nywe muratua kana murakinyaniria matuma mau no ta amembari tondu ni rauga atiriri ni urehoka principles aya ni megukorwo magitwitwa riria riagirire na maundu matiganite hihi ri muri ta amembari na amemba very involved thini wa kiama kia DCP ri na thini wa mung'ethaniro ri uge wanyu ri ni urakuruhanio. Well, uge witu ni urakuruhanio na nikio raigwa tugika public participation iria cirekwo na kiama kia DCP ni kiama kimwe lanete ni kiama kirathikiriria muno amemba na Kenya kuheana woni wao na kuheana mwendekithia wao ni mayukia kaundu kau na kinyi muno na gukorwo ni turathikiriria ona ni wendekithia wakwa ni gukorwo ati ni turahe every candidate a chance ya kuonania ngindo ugatiriri kiama giki ri ni gigu set precedence kana ciama cia opposition ni gigu set precedence ohoro woria igukorwo igassociate na candidates ake guthie githurano gia 2027 haha niho president igukorwo igisetwo they must set a pace ya gukorwo ati uria tugukorwo tukirana affairs cia election through the directive of elections uria election jikuranwo ni ikuheana trajectory ya kiama kiu uria gikirani na uria andu magukiyukia guthie githurano gia 2027 uguo woni na wedi wa each and every candidate wako ringi hena candidate matinaiguithania through concession ya gukorwo ati ni maku field candidate imwe maheo chance ya gukorwo ndoguthie nomination niguo the best candidate uria win ukorwo na muingi na akiheo chance yake ya gukorwo ni field enda kiama abeti aga proposal ni muingi kana ni andu endekithitio ni andu na ukiama kimuhe support ya gukorwo agishinda akiyukia gucinda na guku uguo o ciama ciothe cia opposition ithu ni twaigua mugambo witu we considered twita kiama kia DCP mugambo witu ni considered ni tondu na ithu wendikithia witu na uria turenda ukorwo election ici ikiranu na affairs ri ni turaheana wendikithia no ukaigua ni urakorwo we considered kungigakinya handu ati principle aya ni magucoka maikare thiri ni in a case iria candidates ni maregete kuiguithania kana ni gukoretwo na friction iria no nginya riu the party leaders kana the principles no nginya makorwo magikara thiri mariririe kaundu ta kau uguo so wendikithia wa muingi wa members ya kiama na the general public it's much considered. Nigende kuigwa kuma kuri Jerry kana kuringana nawe we mbeũ njithi woni waku wita mumemba wa DCP ni uraigua ta urathikiririo na urakuruhanio matwa-ini ma kiama kiu kia DCP. O mundu wothe no nginya akaragia na very many facts na niĩ ngwenda ku back my
answer na facts nyambe ngwire kiama kia DCP ni githikagiriria mbeu njithi na tondu nie ndi amanga youth aria voko muno thini wa kiama kia DCP nie igikorwo na opinion twambi voice ni thikagiririo na nguririkanie kwi ihinda munene witu Rigathi wa Gachagua aikaraga haria wa Munyoro agatwita ta youth agaturia mukwenda kiama giki tugagithondeka atia ngwire kuma ritwa marangi uria kiama githondeketwo structures the legalities and everything else in a party maundu macio ni mauge maria matwaragwo ni undu haria wa Munyoro riria bangaga kiama giake na if at all at the inception akiambia guthondeka kiama kiu agituma kiondo haria mwambiririo ni a consultaga andu undu ucio ni thite na mbere na kuwika ona thaici AUS wathikirie maundu mamwe maria aragia mwena wa US ni urakoraga ni maundu updated current ma happen umuthi thini wa Kenya na rucio akeria thini wa communications ciake thini wa US ri akera andu aria me diaspora atiriri Kenya kurathio ni tondu niki ni ahuraga thimu ni oyaga mawoni kuma kuri andu a mashinani na ngwire okoro he mundu utari segregation ya classes ni mundu gwitwo Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua Mheshimiwa no ahure thimu kwi mundu wi thoko-ini witu kia ndege no ahure thimu Karangatha police station tari ya kwari na incident ya mutumia wagirire mwana thini wa agirire miscarriage thini wa police station kana incident tere ya Kipipiri kuria mundu aruzire muoyo wake thini wa borithi ni atekaga kahinda akahurira Wanjiku wa kawaida ona tinie muteti Wanjiku wa kawaida tondu nake in his years of experience na miaka ya koretwo siasa-ini ri ni amenyanite na andu a kundu nginya rimwe ni tuthia Meru kaigwa mundu atukoraga twira munene wanyu nie mwaka wa ngiri ukarigwo that is like 10-15 years ago koguo ko ni kuya mawoni maduri for him when it comes to members ni oyaga mawoni ma from the grassroots up to the ladder of kirathi kia andu ta Methu na andu ta Jane Kihara na ari angi agogoyo na ari angi koguo I can tell you one thing for a fact maundu mothe makorainie na by elections tondu gitumi kiria kiratumire acoke Kenya cut short his trip ni tondu wa by elections icio tondu I am very certain ni mawoni aria riu atire ni andu na maundu ma by elections riu ni mambia gwika ati kwiiga wega no wega ugicoke mucii turikiririe maundu ma by elections and you see that is when you realize mutongoria ni mundu rathikiriria ground tondu manake hoto maundu ma mbere tha ici ni mahiu muno maundu ma Malava maundu ma kuria kungi ni mahiu muno koguo ri athikiriria ndona murimo ri aronire wega ni acoke mashinani meke campaign cia kiama kia DCP na of course mungethaniro ke make sure ati thirikari ya Kenya Kwanza ndina hona uhotani thini wa by election onemwe ngirikireria ngwire atiriri riria ugukurora mutongoria maundu maria areka na nginya miario yake ri tariu ni iguaga rimwe mutongoria witu arugama akauga kufinish kumalo ndigwiciria miaka yao ni kwari nayo koguo ucio ni mundu waragia na Gen Z akerwa atiriri kwaria na Gen Z omere wa ntamuri ni kuga kufinish kumalo so he's somebody who is very consultative and I can tell you as a member of DCP party uge wa member wa DCP party na Wanjiku wa kawaida ukoragwo uri number 1 ona uge wa muteti ucio ngi ithu aspirants at before we are even taken into consideration maundu maria ni ngienda ta mundu arugama giturwa kia women rep amba guthikiriria mundu wa Nyandarua angienda atia Wanjiku wa Nyandarua mawoni make ni mariku because DCP yake tuo na the foundation of democracy na the foundation ya kusikiza ground. Yeah. Castro re ukiaririria horo cio ni ngienda kuigwa mawoni maku tondu ngiririkana na President Ruto hindi ya campaign ri ni athirurukaga muno kwa mawoni ma muingi ona ni ahuthiraga terminologies ciake ira relate na ira resonate nake na muingi kuria athie na mbeu njithi muno makiria no riu gwiciria heno horo wigie heno tiganu wa kuoya mawoni mundu wa Nyandarua mundu wa Murang'a arenda atia na aingira wabici-ini hihi ni maundu mariku maramuonereria atiriri ati mundu gwitwo mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua ni mutongoria wake considering ona kiariki thirikari-ini ni mundu wa kuga na gwika well o mauma ona hindi ya Azimio andu no mathire na makiamba hama
gitumi kiria Rigathi wa Gachagua na Ruto giatumire macinde githurano ni gukorwo ati oni mathiana magakora muikari kuria ri kuria ikaraga muikari kana murimi wa nduma wa mie mutumia uria mukuru uri maganduma kuria mieu-ini kuria Kianda William Ruto na Rigathi wa Gachagua na andu akini mahotaga gukinyira mutumia ta ucio Azimio ni mambaga hama kuria matauni-ini na magagita andu aria mangihota gwikinyia ona invite ama ngihota gwikinya na magakioya mawoni mao nima ni gukoragwo kwi hindi iyo ya kuya mawoni na gukorwo ugika ground checks na kumenya muikenya arenda atia kuria uthaya andu marenda atia tondu ndaigwo na kugu andu no marathiuruka house to house makioya mawoni atia andu marenda mekirwo atia no riu ri hari kaundu kangi karanjirithia tondu uthuritwo miaka 3 nduri wamenya muikari wa Mumbo-ini muikari wa Kabebero muikari wa kuria gwitu Karima na iria-ini Mahiga Ndunyu kiria agenda kana agendekirwo atia uguo tukamba tugate the point ya ukorwo atiriri we nduri uramenya kiria andu marenda kana we ungikira andu atia nikio tukoretwo na anxiety tondu gutiri kuramenyekana andu marenda atia no andu ni marauga no ukaga gukorwo kwena political goodwill ya gukorwo ukitumikira muingi William Ruto magithiuruka guku ma Kenya ni maheire na gutiri andu group itandikire chata kwina youth chata kwina women chata na kiama kina agenda kwina economic no na mwisho ciothe ciandikirwo ri umuthi uri ingiinaga rukungu shelf-ini gutiri nyamu ona imwe policy kwina better plan plan tayo ri matire marageria kumifuata ati undu tungihota guthie kuri plan na tuthie tukitikaga ati kaundu kau nigekite niki ni tondu maingirire magicenjia purpose makigira makiuga ati kahinda-ini gaka ri ni gaitu ga kuria ni kahinda gaitu gakinya ga kuria magiamba makiantagonize ginya opposition ginya ria technical magia mataithiriirie go set up thirikari na structure makiama makimaingata makiantagonize opposition magicoka makiantagonize media houses tungurikana kwi hindi media irari guku tari harume na thirikari nayo makithiretanaga nginya kuhinga media imwe magithiretanaga ati media nicio irathukiria thirikari ritwa no ti guthukirio ritwa ni tondu inyuĩ ni mwateanirie kioneki kianyu na kioneki kia muingi mukiambia gwika maundu mangi manyu magwitongia makuria muriika makuya mbeca cia muingi na maundu mangi priority ingi mura prioritize nacio ri ticio iria mwaingirire kana mukenya aguthurire twaingirire na slogan ya bottom up umuthi uyu bottom up ri ni gutiriko iratiriko down kuma guku iguru igathie thi ginya maitika maria maitikaga matirakinyira ginya muingi umuthi uyu muikari wa kana mukenya no kurira ararira ni tondu ndari na mbeca muko no andu aya ri mathiruki makiugaga pesa kwa mfuko mari na slogan ya ri thaka muno umuthi William Ruto arauga atiriri ati githurano gia 2027 ri gitigakorwo about slogan no we endirie na gukorwo ni slogan hasura pesa mfukoni kazi ni kazi icio nicio slogan iria aigirire nacio na ndari na ini gutiri kindu kiramuhusu gukorwo ati opposition nayo ina slogan one term Kasongo aende icio slogan nacio ri nicio ira make gukorwo ati tukiririkania every Kenyan ati twina one purpose ya gukorwo ati nturenda thirikari ya uma ucio magiri nayo magicoka makigaruka makiona ni ngari yekirite ruo rwa mburi ri ni turenda turute mburi ngari yo ruaru niguo tumenye ino ni ngari na tukamenya ino ni mburi wako mukenya arenda ngari akamenya arenda guthura ngari itari na ruo rwa mburi kana arenda mburi uguo uma na uigiririki uguo niguo mukenya arenda tutigakorwo turathura andu magacoka moka magatubitire magatuhenia magacoka magateaniria kioneki kia muingi na joint kana kindu gitagwo the social contract makamefunja social contract ya muingi na thirikari iria muthurire uguo ithu turenda uhoro wa uigiririki na uhoro wa development irako kana irathi na mbere no tikugaga ati ni twikite na tutengete but in real sense ground dira translate na maundu maria kanwa gaku karauga ithu turenda miario itwarane na maundu maria amareke ground thegio muno makiria ndona mahinda matiri mwena witu Njeri ni ngienda ukorwo kiuga ciugo ciaku tukirikiriria na ningi ukirikiriria ri kaundu kanini tu ni nguririkana seneta wa Busia Okiya Omtata kwi hindi arakorirwo akiuga ati undu mwe ataretikirania na mwena wa mung'ethaniro ni uhoro wigie agenda tugukorwo iri one term ndiramenya mawoni maku ni mariku hihi ni mufatie gukorwo na agenda makiria
beyond uhoro wigie ki kweheria ki President Ruto utongore-ini ukirekereria nyambe njuge atiriri, you see maundu mothe mekagwo na mutaratara na strategy, na ndungiambia kunjira ni wenda gukagura ngari na nduri ureka driving undu uria wa mbere wagwo ni gwikona ta uratura ni ukwenda kugura ngari ri ni kwamba guthie driving nigetha ngari yoka kahota kumitwarithia tutari turakinya kuga magitwira tuke na agenda igiri. Our first agenda and our patriotic duty ni kwamba kuinukia mundu uyu mucie na to make sure ni twa sanitize kindu gitagwo institutions of government. Twaingira hauri, I am very sure as time goes by okiama na o candidates mararugama tondu many are the times that we forget to place roles and functions of every office individually. Ni ndeta Njeri wa Kahiga ndingirugama njiri andu a Nyandarua ugima wa mwiri na gite kia women rep gitire na ugima wa mwiri. That is a devolved responsibility and a national government responsibility. The only much I can do ni kumerira oversight riria ugima wa mwiri ugakorwo ugacithiritio thini wa county yakwa. Ngwire ngirekereria njugi atiriri ni ndeta beo njithi no nyende kuria thirikari ati miaka ino tutigaritie financial year icigire mwatigaria financial year igire ikai maundu mari arigase yanyu mwehera tukamuririkana ekei tutie wakoragwo thirikari tukameririkana na ikuo iria cionekanire andu aria mateire mawira kambuni iria ciahingirwo ekei at least for the remaining time murute kawira tungikiona tariu tha ici kwina devolution irathi na mbere. It is 12 years down devolution. Inyuĩ ta thirikari ya Kenya Kwanza miaka yo itatu ri mugitira ki thiini wa devolution. Inyuĩ ta thirikari ya Kenya Kwanza ri miaka yo iri mukoretwo mukioya magoti maitu ri mugitwira ati uhoro wigiainie na what you've done. Na mwisho ngirikireria njurie muikari wothe wa handu uigua Gikuyu ari ngwire ati ithuĩ ta kirima ni tugubatara tutwarage ambunge mangihota gutwaririria. Ni njui o mundu wothe ni aonire maundu maria marathi na mbere kuria kaunti-ini cia Homa Bay na mukona andu acio riria mona chance ya gukorwo thirikari ni maundu maria mareka kuu kwao ni murakena na empowerment program iria ciratwarwo kuria kwa Sudi ni cia nduthi ni cia maundu marateithia andu no makinya kirima-ini ni mboco makinya kirima-ini ni handouts. Kwa hivyo no nyende njurie Wanjiku wa kawaida ucagure mundu kuringana na merits ciake na gukorwo kinyaneirie gikiro gia gukwaririria na guthondeka watho. Wa mwisho njurie mundu wothe wi mwena wa Nyandarua ati ithuĩ ta Gen Z tungigoka kumuhoya kura toni ndirahoya gite kia women rep wa Nyandarua county mugatuthikiriria na what we can articulate. Mutikarore miaka itu mutikarore kibeti tondu mwarora ningi kibeti mugutuboca tugakombe maroni twaingira bunge tukahetokia finance bill nigetha turihe maroni macio. Koguo ithuĩ ta ikia kura ni tugie wigiririki nigetha tukahota gukorwo na the moral authority to demand accountability to our leaders. Thank you muno makiria Njeri Castro na njira nguhi muno makiria 30 seconds cigo cia mwisho. Sure. Igiaba nyitirire mugambo uria Njeri Kahiga uga makiria muno abunge aria turatuma ta andu akirima a Mount Kenya turakorwo tugituma bunge na muthi uyu andu a Mount Kenya ni muonete bunge ti nyumba ya luxury and lifestyle showroom ati mutwaraga andu aria me atongu muno ati aria mena mbeca ni umukaga mutwaraga bunge ni muonete that is a house of brainstorming na ni uhoro wa policy competition andu mangihota guthie kumuciririra. Ni ndina experience ya kurugama giti kia mubunge kuria gwitu tha ya 2022 na no ngwire wakoragwo ugivictimize ni gukorwo ati nduri na mbeca but in this sense yo muthi uri maugaga ona kaba ngiri mundu tondu atumite mundu kuhota ku articulate mamundu no tondu matwarire itonga cia uri kuria bunge ri ni cia mariganirwo umuthi itidaga ikimenya maundu maria marathi na mbere kuria mashinani nikio umuthi iratuma na kuria mashinani andu mathimori atiriri andu mangienda ndimekiri atia andu makwenda ndimekiri atia ni tondu matire na touch na ukorwo na muingi na uhoro wa bunge National Assembly kana the House of Parliament ni uhoro wa kuhe bururi mundu kuhota gucira maundu ma bururi ni tondu kaundu karia wa konta finance bill dira affect yo mundu wa uthaya ira affect mundu wa kuria kwa Njeri Nyandarua ika affect mundu wi Maraba mundu wi kuria Kapsaret ira affect uguo traka tuga pull brains together adu abunge to brains together across the country and maguka ku streamline policy cia bururi uyu witu wa Kenya uguo ginya encourage be ujithi ona ithurano cituri
cia by election ndiramuria mumire mwitie ite niguo ona inyu muonani ati mwina uhoti na mwina capability tukorwo tugithondeka ritwo niguo andu aya matigage kuga ati tuheaga mbeu njithi magoka kurumbana magoka gwe tuonanie candid leadership area tunayo thiini wa young leadership nyendithiria andu thaya muthenya mwega na Kenya othe muthenya mwega. Asante sana Castro na Jerry ni undu wa gukorwo hamwe na ithu rucini rwa umuthi thengio muno makiria. Asanteni sana inyothe mwakorwo hamwe na ithu. Naomi Mwangi, good morning, thengio muno. Sami wa Karura, asante. Kamau Musenangu, Joseph Asbon, Agnes Thiga, David Kimani, Kariz Kanyere, inyothe mwakorwo mitambo-ini rucini rwa umuthi muno makiria handu-ini ha aria othe mateithiriria gutigirira tabarĩra ĩno nĩ yakinyanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngatho muno makiria gĩina muthenya mwega. TDA thayo njĩtagwo Mũmbi wa Chege, nĩtwĩrĩgane. Meg TV, muthegi wa rũrĩrĩ. We are back like we never left us again. Mrasta Moches, Mesa Mavela, Mesa Mangone, kama sana kurudumia. Baba Yom, jina bigi nani? MC Ghetto Child, bad like 90s dancehall.